tuone acirithania mugwanja a igoti itogeru gwekinya mweri 5 mweri wa kenda. Niĩ ndĩkĩrĩ mwega ndirĩ na ũru na nĩ wega ngĩkũhutĩria na njĩra nguhĩ marĩa mekĩrĩirwo nĩ ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ arĩ wa kerĩ mweri 30 mweri wa 8 mwaka wa 2022. Ngathĩti ya Daily Nation yekĩra mbica nene karatathi-inĩ ka mbere ya chairman wa kamĩtĩ ithurano bũrũri-inĩ IEBC nĩwe Wafula Chebukati, na yacoka yauga ũyũ nĩwe ũkuĩte mbũri tatha, the buck stops here. Na tugakĩũrio kana gĩthurano na itua rĩa gĩthurano gĩkĩ kĩa mwaka wa 2022 itua rĩrĩ nĩ rĩgũtũma IEBC ĩhĩtũke kĩgeranio kĩa atĩ ĩrĩ na wĩyathi, nĩ ĩyathaga ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ twacoka twekĩrwo mbica igĩrĩ, mbica ĩmwe ya President Mũthure nĩwe William Ruto, na ĩyo ĩngĩ nĩ ya mũtongoria wa Azimio Raila Odinga, arĩa tũrakĩrwo atĩ akorwo nĩ ta mũndũ ta William Ruto nĩ egũgĩkorwo arĩ na ũndũ atarĩ atũngana naguo ũteti-inĩ wake. The biggest battle of his political life ĩrambĩrĩria ũmũthĩ kũrĩa igoti-inĩ itogeru rĩa Supreme. Na Raila Odinga tugakĩrwo kĩrĩa arenda kana ũrĩa aroiga nĩ atĩ Ruto ndakinyanĩirie gĩkĩro gĩa gĩgatiba gĩa kwanĩrĩrwo mũhotani wa gĩthurano, na nĩ ũndũ ũcio Raila arenda igoti rĩrĩ inene rĩathane kura citarwo rĩngĩ, kura ciothe iria njega itarwo rĩngĩ, kana gĩthurano gĩkĩ gĩcokerwo, na gĩkorwo nĩ gĩgũcokerwo gĩtigekithio nĩ IEBC torĩa ĩhana kana yũmbĩtwo ihinda-inĩ rĩrĩ. Wafula Chebukati anĩirwo budget njega ya ciringi bilioni 40 ekithia gĩthurano kĩa ma, gĩthurano kĩa waraganu na gĩthurano gĩgwĩtĩkĩrĩka. No rĩu bũrũri ũkĩigwo moko-inĩ make. No kĩũria nĩ rĩrĩ, Wafula Chebukati nĩ arutire wĩra torĩa bũrũri wa mwĩhokeire? Did he deliver? Nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ngathĩti ya Daily Nation ĩroria. Ndeto icio ingĩ cirauga atĩ andũ matinoimĩra wega gũthurana, ningĩ nĩ kũrarĩ ngahĩa kũmwe na kũmwe mũthenya wa ira hĩndĩ ithurano cia gavana wa Kakamega na gavana wa Mombasa. Kũrĩa kũndũ gwĩtwo Mombasa, arĩa maracindanagĩra gĩtĩ gĩkĩ nĩ Abdul Swamad Nasir wa ODM na Hassan Omar wa UDA. Oho nĩ kũrarĩ na mũndũ ũgwĩtwo kũrĩa kũndũ gwĩtwo Kakamega, na kuo nĩ kũrarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Cleophas Malala wa kĩama kĩa ANC kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza, na Fernandez Barasa wa kĩama kĩa ODM. Acio nĩo marethaga gĩtĩ kũrĩa Kakamega. Nĩ tũkorwo tũgĩkũhe moimĩrĩra maya matariĩ atĩa, no nĩ twakĩrwo atĩ andũ matinoimĩra kwa ũingĩ na kũmwe nĩ kũrarĩ na ngahĩha. Ĩyo nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya The Standard ĩroiga atĩa? Ĩroiga atĩ anene a ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ arĩa makoragwo na kanju yao ĩrĩa macamanagia andũ matiganĩte kũrora ũgitĩri wa bũrũri nĩ marerire igoti inene kana igoti itogeru atĩ nĩ marĩria IEBC, no matiaragĩria IEBC ĩthoge moimĩrĩra ma gĩthurano gĩa president. Aca yamaragĩria tondũ nĩ kwanjĩtie kũgĩa na kĩwagagu gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ ũrĩa IEBC yaikarĩte ĩtekwanĩrĩra no mũhotani wa gĩturwa gĩa president. Rĩu nĩ kwena na kĩguoya kĩwagagu, andũ kũrigwo nĩ nako. Rĩu hau nĩho marauga o maigĩrĩire makĩenda IEBC ĩke mĩtũkĩ na ĩkĩgĩa na kwanĩrĩra no wahotana, no matiathiĩte kuo atĩ kũgeria gwatha IEBC ũrĩa ĩgwĩka. Tũrerwo atĩ kũrĩa Mombasa gũkinyĩria mathaa marĩa ngathĩti ĩno ĩrandĩkagwo, mũndũ ũrĩa ũratongoretie gĩtĩ gĩa gavana nĩ mũndũ ũgwĩtwo Abdul Swamad Nasir wa ODM ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa Azimio la Umoja, na ararĩ na kura cigana ngathĩti-inĩ ya The Standard? Ararĩ na kura 64,736 ma 36. Aumĩtwo thutha nĩ Hassan Omar wa UDA Kenya Kwanza ũrĩa ũrarĩ na kura 53,562 gũkinyĩria mathaa marĩa ngathĩti ĩno ĩrandĩkagwo. Na kuo mwena wa Kakamega ũrĩa ũratongoretie nĩ Fernandez Barasa wa Azimio la Umoja ODM ũrĩa ũrarĩ na kura 23,265. Aumĩtwo thutha nĩ Cleophas Malala wa ANC Kenya Kwanza ũrĩa ũrarĩ na kura 14,630 gũkinyĩria mathaa marĩa ngathĩti ĩno
irakoretwo ikiuma kana ikiandikwo no nitugikorwo twikumenyithia makiria wona moimira macio mothe makinya metha-ini itu tukwire no racindire Mombasa na no racindire kuria Kakamega. Macio nĩ mamwe ma maria mari gatheti-inĩ cio mothe maria tukumuramura na Benjamin Wangare wa Inooro FM wona ndarĩkia guthomera mohoro maria maharĩrio nĩ andĩki aitũ a mohoro. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, karibu sana aranĩria nani kũhĩtũkĩra kawaru ona kana SMS 22488. Good morning. Akura marumirire guthurana icigo-ini iria githurano giatiririo na ciumia ithatu ni undu wa itumi itiganite. Muingi wa kaunti cia Mombasa na Kakamega magithura magavana ni kurari na ithurano ingi icigo-ini inya cia obunge na thiini wa wodi igiri cia Kwajenga na Nyaki ya ithwiro kaunti-ini ya Meru. Mwandĩki wa mohoro Macewadi wa Mũrĩithi ni aratwira uria ithurano ici iratafanirio. Ceceni-inĩ ya wĩikia wa kura thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩmunyi Naikuru ũgũtuthũkire kĩthagathago mũingĩ ũkĩenda mũmbunge wa Naikuru ya irathĩro David Gĩkaria arutĩrwo nĩ maobithaa ma borithi mũingĩ ũrĩa ũkũmwĩkũagĩra ciĩko cia kũthogotha kĩthurano. Ona thengia wa ceceni nyingĩ kũbingũrwo thinacara cia kĩroko thukuru-inĩ wa mũthingi wa Macenjeri o ũndũ ũmwe na ceceni ingĩ cia wĩikia wa kura andũ matiuma aingĩ raini-inĩ. Mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Rongai Raymond Moi akiuga njama cia gũkungia wara iria irabangĩtwo nĩ andũ maretuaga maobithaa ma IEBC nĩ ibotetwo. Why issue them with IEBC badges? And we were told you're only supposed to have 2 agents per polling station and there will be 2 policemen and that is it. And they said nobody should be within 400 meters of a polling station. Why are they all over the polling station now? Na kuo mwena wa Nyaki ya ithwiro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Imenti ya Rũgongo nĩ gĩkĩro kĩnini kĩa aikia ma kura kĩumĩririe na ũguo arĩa mekinyirie ceceni-inĩ cia wĩikia wa kura megũikagia kura na kũinũka amu gũtiuma na raini. Kura hii juu ni moja, watu hawakai sana kwa kituo, mtu anakuja anapiga anaenda zake. Atu expect kuwe na lot of queuing kwa sababu kura ni moja. Kwa hivyo that's another reason. Kitwiruro na Pokoti ya Muburo maundu mekubanaga oguo na kuri muingi uria ugwikagia kura uruga mutaratara uyu uma na ubuthu amu tikithurano kinene kiria aikia a kura mathuraga atongoria atandatu. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Meharĩria ma kũnyita ũgeni muthenya wa gũthikĩrĩrio gwa cira ũrĩa ũng'etheire moimĩrĩra ma gĩthurano kĩnene nĩ mainĩkĩrĩire. Ikundi itanyihĩire 20 nĩ ihandĩte mahoya ma kũũria maingĩrio cira-inĩ ũyũ. Mwandĩkithia mũnene wa macira Anna Madi agĩkĩra mũkonde atĩ majaji othe 7 nĩ megwĩkinyia kĩgomano-inĩ kĩa mbere gĩa kwarĩra mĩtaratara ya gũthikĩrĩrio gwa cira ũyũ. Julius Kareithi wa Mũnene nĩwe ũharĩirie riboti ĩno. Kiumia kimwe thutha wa igoti gũkorwo rĩkĩamũkĩra mateta macokio na mahoya ma kwenda kũingĩrio cira-inĩ ũrĩa ũng'etheire maumĩrĩra ma gĩthurano, rĩu maitho mothe maroretio igoti-inĩ itũgĩru kuma mũthenya wa kerĩ kũrĩa mũtaratara wa gũthikĩrĩria macira kenda marĩa matemanĩtio igoti-inĩ ũkarĩrwo. All the filings have been done and tomorrow we are expecting the pre-trial session right here at the ceremonial hall. Mwandĩkithia wa macira igoti-inĩ Ann Amadi augĩte nĩ aiganire na wĩharĩrio ũrĩa wĩkĩrĩirwo na majaji othe 7 arĩa marathukio ũritũ wa cira ũyũ nĩ mekĩrĩte mũkonde gũkanekinyia. Starting from Monday to petitions. By Saturday, last Saturday, 27th of August, all the respondents had put in their responses, and as at yesterday evening, we had the petitioners again file all their rejoinders.
ikundi itiganite nĩigĩte na mweke wa gũkinya mahoya mao ma kwenda kũingĩrio cira-inĩ ũyũ, iria nĩ hamwe na gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia arĩa maikaraga na mawathe kĩa Inooro Mũlemavu Initiative, ihoya rĩa kanjũ ya ũgitĩri wa bũrũri gatagatĩ-inĩ ka mahoya mangĩ matanyihĩire 20. Ihoya-inĩ rĩao kũgerera wakiri wao Danstan Omari, gĩkundi kĩa Inooro Mũlemavu kĩrori igoti rĩmaingĩrie cira-inĩ ũyũ, makiuga ihoto cia arĩa maikaraga na wathe itiarũmbũirio kũigana, na ona thengia yao kwandĩkĩra IEBC kũmoria ũrĩa meharĩirie gũthingatithia ihoto ciao gĩthurano-inĩ, ihoya rĩrĩa maugĩte rĩtionire macokio. Yale yaliyojiri tarehe 9 mwezi wa 8 wakati kura zikipigwa ni kwamba wale ambao wana ulemavu wa kutoweza kuona, visual impairment, hawangeweza kumuona yule Raila Odinga, yule William Ruto, yule Wajakoya ama yule Mwaure kwa uso ili waweze kumpigia kura. Ihoya-inĩ rĩrĩ marauga andũ matanyihĩire 800 arĩa maikaraga na wathe nĩ magire mweke wa gũcuka mĩtĩ, na ithabu rĩrĩ nĩ rĩngĩarehire ũgarũrũku mũnene maumĩrĩra-inĩ ma gĩthurano. Tunasema kwamba kile kitengo cha kuwatenga watu zaidi ya 800 kutoka katika idadi ya waliopiga kura kimeleta tashwishwi na mtafaruku, kwa ile principle inasema atakayeshinda lazima apate 50+1. Mahoya-inĩ mangĩ marĩa makinyĩtio mbere ya igoti rĩrĩ, mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya ũgitĩri wa bũrũri Joseph Kinyua nĩ areganĩte na ũhoro ũrĩa ũtemanĩtio nĩ IEBC na mũikarĩri gĩtĩ wayo Wafula Chebukati wa gũtuĩka atĩ nĩ athaganire mũcemanio gatagatĩ-inĩ gake na amemba a kanjũ ya ũgitĩri wa bũrũri njama-inĩ ya gũthoga maumĩrĩra ma gĩthurano ma gĩturwa kĩa president. Macokio-inĩ mao, kanjũ ĩno ĩrauga mĩario ya Chebukati ndĩbatiĩ kwererwo na ũhũthũ, amu nĩ hakĩte ndoro honge nene cia thirikari. Hamwe na ũguo, kanjũ ĩno ĩrauga nĩ yageririe gwetha mũcemanio na Chebukati ĩrĩ ndacokirie ihoya rĩao, na ũguo maumanire na kũmwetha Bomas kuona maũndũ matiganĩte nĩ magĩte ũgitĩri. Igoti riugĩte rĩtigetĩkĩria kĩrĩndĩ gũkimanĩra igoti-inĩ, na no mawakiri ana tu ao mwena magetĩkĩrio. Gĩikaro kĩa wakerĩ ga kiumia gĩkĩ gĩkahe mawakiri mũtaratara wa ihinda rĩrĩa mabatiĩ kũhũthĩra gũkinya mateta mao kana macokio mao, maũndũ marĩa magakorwo magĩkinyia mbere ya igoti, na korwo macira mothe nĩ magathikĩrĩrio kana kũrĩ na marĩa magateanĩrio. Thutha wa meharĩria mothe kũinĩkĩrĩra na nothithi ya mũtaratara wa gũthikĩrĩrio kwa macira marĩa mahandĩtwo thĩinĩ wa igoti rĩrĩ gũkorwo ĩkĩrutwo, rĩu nĩ o mwena gwĩthagathaga na macokio oro hamwe na ciũria ciĩgamaire na cira ũrĩa ũhandĩtwo thĩinĩ wa igoti rĩrĩ, o mwena wetereire gũthikĩrĩrio gwa cira ũyũ mũthenya wa gatatũ ga kiumia gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene. Magavana ngũrani matongoretio nĩ gavana wa Nairobi Johnson Sakaja nĩ marambĩrĩirie kũruta wĩra thutha wao kuoya mĩhĩtwa ya ũtungata. Gavana wa Nyandarua Moses Kĩarie Badilisha na gavana wa Machakos Wavinya Ndeti o ũndũ ũmwe na gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata nĩ meranĩire gũtangĩkĩra rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na njĩra ya naihenya rũrĩa moigĩte kaunti-inĩ ciothe gũtirĩ na motungata makinyanĩirie ikĩro. Gathoni wa Njihia nĩwe ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Muthenya wa mbere wa wĩra, gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja agĩte na mũcemanio na aruti wĩra a kaunti wabici-inĩ cia kaunti gũkũ Nairobi. Tumeanza vizuri. Sakaja agĩte na gĩikaro na aruti wĩra aya arĩa atarĩirie mamwe ma maũndũ marĩa erĩgĩrĩire kuma kũrĩ o nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩake kĩrĩa eranĩire akĩmatha kura gĩa kũrehe ũthiũ mwerũ kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩa mamilioni ma andũ maikaraga na kũruta mawĩra ngũrani. But we must have order. Wafanyabiashara wajue biashara inafanywa hivi. Hawkers wajue pali ya hawkers ni hapa. Si kusema tumfungulie kila mtu kila mahali. There must be order in this city. Sawa sawa? And we must be clear about that. We will meet with them, we will agree. We will designate areas ili wafanye biashara yao. Na kuwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, gavana mweru Moses Kĩarie Badilisha acerete thibitarĩ-inĩ nene ya JM Kariuki ĩrĩa kũringana nake ĩtarakinyanĩria motungata marĩa yagĩrĩire nĩ ũndũ wa mĩhĩnga ya kwaga mandagĩtarĩ ya kũigana, dawa na indo ingĩ cia bata. Badilisha nĩ eranĩire gũtigĩrĩra thibitarĩ cia matũra nĩ ciakinyanĩria motungata nĩguo gũtigĩrĩra arwaru matinaihũra thibitarĩ-inĩ nene iria ciagĩrĩirwo nĩ gũtungatĩra arwaru arĩa marĩ na mĩrimũ mĩnene. Andũ aingĩ makorwo magĩũka thibitarĩ-inĩ makonerwo gũkũ
magathimirwo guku makandikirwo dawa guku na makaheo dawa guku. Iyo niyo objective ya thirikari itu. Wira ota uyu noguo gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti abekete kuruta muthenya wake wa mbere wa wabici. Wavinya athiururukite thibitari nene ya Machakos na kuringana nake mianya nĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩtũmĩte aikari a kaunti ya Machakos matigatungatĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire, mũtugo ũrĩa eranĩire kũrũnga kumana na rĩu. The biggest problem here is medication. Just supply of medicine. So that is one thing that we are going to work on within the next 100 days to ensure that we have medicine. Nake gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata ũrĩa warĩtie arĩ wabici-inĩ yake taũni-inĩ ya Murang'a atarĩirie mũbango wake wa gũtigĩrĩra thibitari cia kaunti ĩno cirĩ na dawa cia kũigana ũndũ ũmwe na kũrũmbũiya mabata ma aruti a wĩra. Murang'a had a huge debt owing to KEMSA of about almost 35 million. And on that reason, our accounts were frozen. But we had an engagement with the chief officer of KEMSA. She agreed to unfreeze our accounts. Magavana mehĩtithirio kiumia kĩmwe kĩhĩtũku na maroneka marĩ ihenya-inĩ rĩa gũkinyanĩria maũndũ marĩa meranĩire kũhingia thikũ 100 cia mbere thutha wa kuoya ũtongoria wa kaunti. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Gĩo gĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV, tũkwamba gwĩkĩria na twacokereria nĩngũkũhe moimĩrĩra marĩa manginyĩire ma kũrĩa kũmwe kũrarĩ na ithurano mũthenya wa ira titagũkũ kumagwo. Niliitwa Githeriman 2017, tukaenda State House na bibi yangu. Nikaenda nikapatiwa samba, nikapatiwa cheki yangu. Na nikapatiwa mpaka title. Uko na surprise nyingine unataka kupatia Wakenya? Yes, niko na kanini kakitu kakubeba uji na ugali. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ukire gafurasie kanyada bafuye hane mwagabuwe mundu ukura ndatungaga wa ndugu uwe koria ndirauga utaguthumbura nikuhikia waceke ni ndakurekeire tene muno na gutiri uthomaga na riongi ihinda riu ni ikinyu ria gutinia mukwa wa uciari naguo wendo ri uri weciria oro wa kuhika ringi ni ngoro ya mundu kiumbe. Anita ni uri wakirogo gicire mwanake no akoro ikwenda mwanake ucio ni akwendete Anita uriru wa wendo utire mundu ndirenda nie ndi sawa o uria ndi o wa gatatu thaa 2:30 cia hwaini. Ndirenda utige kwira andu ndeto ciakwa mahititie kana matahititie tigana nani andu othe a family ino no nginya ndigire ndamarehe aku nginya manyende biũ ngutigire ndathukia meciria mao na ndigire ati ni mamena karani biũ. Uguthiete kucarini nguthiete gucemania na mami wina ma no ningĩ umuthi nie tukiuma na Sajana. The great Oasis Nanyuki mugunda uyu muraogurire nayo na turacokeria mwathani ngatho tondu